Wa umuthi nindirawigite tutanathie thiguku ninguruguria mutaratara witu wa JCM Church Home Care Based Services. Maya nĩ motungata maguthiaga mucie tondu turi na andu akuru maroragwo nĩ nyina wa irungu, namwe nĩ matigire guka kanitha tondu nĩ marwarire maguru, angi makirwara maitho. Kwa hivyo nataka hiyo gari iletwe hapa tuizindue, tuiombe na yajiririe wira o haha. Bwana Yesu atukuzwe. Aya, uzigiora rohe. Kwa hivyo andu othe akuru, andu othe arwaru, na tondu Kate niarajirie kuoya data ya andu aria arwaru, ya andu aria mena thina, ya andu aria maragerera ruo, riu niarifuataga mena ndungu magatigirira andu acio ni maheo motungata maria magiriire. Na motungata maria ngari ino irirehaga kwanyu micii ni kurehe indo ta icio murona cia iguru. Ni turiheanaga wheelchairs wi ciana kana andu aria matarahota gwitwara riu. Ni turiheanaga mundu gwitwo dagitari Samata mehana dagitari Kamau, na tondu ni mui ni turi dagitari guku aria mathiaga na ambulance itu matwarira mundu mukuru irio maritigagirira na mamuthima sukari na makamuthima pressure. Bwana Yesu atukuzwe. Nigetha ukorwe na condition teo agateithio o na ihenya. Reke icio kagene citu maundu maya twamonaga makanitha ma Nigeria riu maroneka Karuguru, maroneka Gatong'ora ward. Amen. Riu ngari ino ni mbeca iria mwaheire na iria ingi ndarumagirwo tene ndaheo, na ni ndingiheo mbia njage kuoya kwa cirateithia muingi. Etiguo we no heo mbia wawe kuoya uria guikaire. Na kwa hivyo ngari ino irambiriria utungata wayo o riu. Mutavuta hiyo meza Mr. Kahoro, mutavuta hiyo meza. Na tondu ni ndereire Ngai ati angikahe mbeca ningagura gakari gaka kego u nigetha karutage wira wa home care based program karugamirirwo ni The Lord Store. Toeni hizo wheelchair ziko juu. Wheelchair ici murona si hau tusponsetwo ni mundu gwitwo Francis Wakuku. Simumpigie makofi mazuri. Na already wheelchair ici nituonete andu agucihe. Tumepata watu wa kuzipatia, andu mataretwara, andu matarahota gutura muturire wao wega nigetha marie thiguku mahana ta andu aria angi mategukirita thi. Riu nyina wa irungu, riu mwina mundu gwitwo Kate dikana igwe kanitha uyu kwi windu. Kate eri dikana igwe kanitha uyu kwi mundu mukuru kana windu kana muthuri ukuithitie mutumia ciana ciake irararira. Namba haha mwena eku haha no na mbere tuhuthagira ya ambulance. Ugikorwo uri ugwati-ini wa kurarira wena uthimu kuhura. Na kwa hivyo na sijui Reverend Joy ameenda wapi, na hii ni part ya ministry yake. Ukihore no atuma ngari njeru ihane nduthi Kaya ta muithikiri.
Riu Reverend Jane no amwire kaundu gaka ndakonire kwao bururi wa UK hari miaka mundu akinyagia agokaga toyu ni undu wa gukorwo na condition na miaka yake arehagirwo irio nginya nyumba na nie ndathi kuu undu ucio ukingenia muno ngiuga ona guku ni ngwambia nigetha guka toyu uikaraga haha na kana uri ungi wa ngita riria makaremwo ni uga kanithari ni ngamate ni au itia kwa riria makaremwo guka kuyoera irio kwi ndung'uri iti makorwo haria mari riu nie ona ingiaga guthie thiguku nie Samathani ndirageire thiguku yakwa. This car has given me satisfaction. Gaka kangenetie gukira bathi tondu bathi muingiraga mugithi handu gaka nindiramenya wira uria karirutagira muingi na nikio ndiragaturire karambire guikara ndigature kahane kanganya nigetha goka. JCM is a church of excellence itiguo na ndirekira mbica kwa hana Joy mundu kura guturuma turume bata ni ithu twi haha bata ni ithu twi haha gakeria gaka nikarikuaga irio onako. Sasa nataka Wairungu na Kate wa Widows moke na Ndung'u na Reverend Joy na Elias, kwa sababu hii iko chini ya huduma yao. Uyu nituramuheire macini wona matwara irio maritigagirira mundu ucio mukuru matwarira irio ni mamuthima pressure na makamuthima sukari. Angikorwo na condition ingi makamuteithia na ihenya tondu aciari itu kira matindika kiingi ni sukari na na pressure. Riu na marajia wira o riu marabia wira o riu. Are we together? Marabia wira o riu na Tuesday kururia eko kururia ka aumire kururia ona kenali thiaga na timu ino tondu turenda gutindikiriria andu mende gwikaga wega. We want to do uigire andu tondu tungikorwo turi makanitha matano mareko thina ni weka atia ni twanyihanyihia thina. Kwa hivyo mushikane hivyo mlivyo. Ndung'u niwe mlifaganaga na Wairungu mukamenya niri wafagana na Kate mukamenya Widows aria matarahota guka kanitha ni marwarire nake mundu gwitwo Kate uyu akamenya kuria kuruma na to akorwa JCM ginya matari akanitha itu. As long as mundu ni akurite mundu ucio uteithio wake ubatie kuma kanitha agekirwo kabagi wega okohe dawa arahuthira agekirwo wega mundu ucio agathie akonwo na agatiga hoerwo. Are we together? Nindirahuthira akirika jeheria wana yo hata kuriguru noko mwadora ni ndiciria atiru ni ndwarithiti ohoro wega na muno gatoka hapo wenda. Bwana Yesu atukuzwe. Are you proud of your church? This is what we shall do. Nerabia wira o riu Tuesday Ndung'u mugathie gutwarira IDPs asosuaria meko sosuaria maikaraga IDP camp. Ebu asimame maikara mwena uyu muno sosuaria maikaraga hari IDP maikara mwena uyu muno. Wapi hao sosu? Hesusu maikaraga haha na ndimakoraga hari IDP na mmoja tunasomesha katoto kake atanikulire o magaguka magathi kuhe thiguku na muemburi imwe mumatwarire mari thiguku hau nake Adonai ne ukuhe bia cia kabici ukamagurira kabici tondu mucere ni wakireherwo nake Mofam ni araheanire waru
ugakua waru coke umagurire maguta no matwarire mburi imwe iria ndahirwo Sunday cucu acio maria thiguku tawe eni riu ni ugukirite uime kuheagwo irio nu ndenda mwerekeria moko manyu haha. Officially I want to launch JCM Home Care Feeding Program. Muturero wega uguo niguo mukenagirira kindu doiga. Officially I launch JCM Church Home Care Feeding Program. Amen. Amen. Si mwelekeze mikono yenu hapa na nyinyi mshike hapo tuombe.